Kuumana na murimu wa kansa gukorogomeria andu aingi guku bururi-ini, Mumbunge wa Ruiru Simon King'ara nioritie thirikari kwanirira murimu uyu ta king'uki gia bururi niguo guteithiriria ari kuhurana naguo. King'ara augite wona ndariri ino yarehwo mbere ya mbunge ya kibururi matikari marihi guku mihitukia kuona murimu uyu ukoretwo ugicungirira mathina no kia muingi kuri muingi wa Kenya. Thirikari itikire urigiti wa murimu wa kansa utuike tari king'uki thiini wa bururi witu tondu warora hinya wa aria manyititwo ni mirimu iyo na ndawa iria irendekana uhoro ucio ugakorwo wa gwikira andu kieha. Akiuria muingi gwithema kuria irio ciri na chemicals, Mumbunge nioritie kambuni iria ithondekaga irio cia kurio ni muingi guthurimwo niguo gutigira muingi ndunagura irio iria ingicungirire murimu uyu. Hekirwo ikiro indo iria ciagirwo ni kwendio guku okorwo kindu kiria we urendia gitiri na ikiro ciagirire cia guteithia mwiri wa mwana makiria muno ciana kindu kiu gatiga kwendio guku bururi-ini witu. Mumbunge araragia uhindi ya kuheana urigitani utari marihi thukuru-ini wa muthingi wa Matopeni kuria makiria andu 1,000 maramukiria urigitani wa murimu itiganite. Handu-ini ha Kameme TV nditagwo Ngugi wa Gatua.